So this moment ndikwenda kwarĩria my mom on behalf of my parents nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa anatwĩra. We want to make a promise to our mom atĩ mbere ya Ngai, mbere ya bishops, pastors, family and friends arĩa mokĩte mũthenya wa ũmũthĩ, we promise our mom nĩ tũkũrũgama na baba witũ. Na baba, tondũ nĩ ũranjigua, ndũrĩ wika. You are not alone. Nĩ tũramenya ndũĩ gũikara ũtarĩ na mũtumia waku baba. Na ithuĩ tũtiũĩ gũikara tũtarĩ na mami. Na tũcũcũ twa mami tũtiũĩ gũikara tũtarĩ na cũcũ wao. No tũtirĩ wika. Ngai e hamwe na ithuĩ. And especially to you, Baba, I promise you, niĩ hakwa niĩ tambaire na ciana icio ingĩ citũ nĩ twĩranĩte na tũkauga nĩ tũkũrũgama nawe Baba. You are not alone. Hĩndĩ ĩrĩa wenda kwaria, we will be there for you. Hĩndĩ ĩrĩa wenda gũthikĩrĩrio Baba, nĩ tũrĩgũthikagĩrĩria like we have always done. Baba, nĩ tũgũtũũria wendo ũrĩa mũtuonetie na mami. Na nĩ tũkũrũmia wĩtĩkio tondũ nĩ mwatuonirie nyũmba ya Ngai. Na legacy ya mami nĩ ĩgũthiĩ na mbere Baba. Ciugo icio ti ciakwa ndĩ wika, nĩ cia ciana ciaku ci ciothe. Na nĩ tũgũbundithia ciana citũ kũhoya atĩ ciana citũ onao nĩ mariugaga nĩ mahoyagĩrwo nĩ aciari ao. Onawe Baba nĩ tũrĩkũhoyagĩra. We will check on you. Thimũ icio nyingĩ tũhũraga, we will continue calling you. We will take care of you. Oguo mami arakũragĩrĩria na thibitarĩ atĩ kana mũndũ wake nĩ arĩte. We will make sure you get the best that we can. Kĩu nĩkĩo tũgũkũhe Baba. Baba, na ciana citũ mwĩyũmĩrĩrie na tũtũũrie legacy ya mami na tũtikamũconorithia. Mami witũ, Esther Njoki, Esther, twakũrekereria with a lot of love, with a lot of faith. Nĩ tũkonana rĩngĩ. Mami, ũhurũke thayũ. No menye mũthuri waku e moko-inĩ mega. Koma thayũ mami. We love you.